Nishesheni ya Inooro TV. Maria tukuhaririria Inooro hwaini. But these numbers are likely to grow beyond the estimated or anticipated numbers. Makirima a Kenya kuhamurithio mĩciĩ-inĩ nĩ mũiyũro kumana na mbura ĩrĩa ĩraura kũndũ gũtiganĩte. Rũhonge rwa Talda kũhanda mĩtĩ 5,000 rũĩ-inĩ rwa Turasha Kinangop. From insurances, from banks, from our area of work, sometimes inakuwa ngumu kufuatilia. Sometimes inakuwa ngumu kufuatilia maana hatuna hiyo cheti. Maafitha 32 a borithi gwĩka ũhiki wa hamwe igongona-inĩ rĩrĩa rĩgemirio nĩ mĩrũri na mĩhumbĩre. APC kũrũhia gatiba ya kanitha igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio ngangarithi Nyeri. Gatha cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ hwainĩ wa umuthi kuri tariki 11 mweri wa 11 mwaka wa 2023. Gaucokeria gatho ni gutwihoka tuyutariria ria bururi wa tinda muthenya wa umuthi mani mohoro ma Inooro hwainĩ ni njĩtagwo Kate Muthoni. Mumemerekia witu na njira ya ciĩko etagwo Liz wa Gareni na ni njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Rĩu tuigire mohoro-inĩ. Na rĩu tukiambĩrĩria makirima a Kenya matigĩtwo matarĩ na waikaro kũndũ gũtiganĩte kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Kaunti-inĩ ya Isiolo makiria ma andũ 3,000 nĩ mahamũrithĩtio mĩciĩ-inĩ yao nĩ mũiyũro rĩrĩ na kuo gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa rũgongo rwa bũrũri. Makiria ma andũ 20,000 maraikara hema-inĩ. Uteithio wa irio, dawa o hamwe na maĩ matheru ma kunyua nĩ ũrabatarĩkana matũũra-inĩ marĩa mũihũro wĩhĩrĩire ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Itora-inĩ rĩa Tractor ward-inĩ ya Garemara kaunti-inĩ ya Isiolo maĩ ma mũiyũro marĩa marigicĩirie mĩciĩ mĩingĩ makuĩte mahiũ na gũtiga magana ma aikari matarĩ na ũikaro. Aikari marauga marahoya ũraro na arĩa matarĩ na mũnyaka makarara barabara-inĩ makiurĩrwo hamwe na mahiũ marĩa mahotete kũhonokia rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kũringana gĩkĩro kĩnene. Mimi nakaa wiki moja nje kulala kwa watu. Hakuna kitu mimi nimepata hapa. Mbuzi, alikuwa na mbuzi hapa. Watoto ya mbuzi amepotelea hapa. Kuku amepotelea hapa. Vitu yote amepotelea hapa. Lakini hako na mbuzi ile kubwa kubwa. Hajameza maji. Lakini watoto hakuna. Nimekosa nyumba hata ya kuishi. Mimi niko na watoto 7. Wote tunaishi pamoja kwa sababu nikiwa kwa nyumba yangu kila mtu anakaa kwa nyumba yake, kila mtu anaingia kwa room yake. Lakini kwa sasa vile tumekaa hapo tumesongamana tu kukaa juu ya mesa na ile kitanda jana tuliokoa moja. Aikari marauga mageria mao makuruta maĩ manyũmba-inĩ matirĩ na umithio na marenda ũteithio wa tũragita twa gũcimba mĩtaro. Makiuga kũrĩ na rũthingo rwakirwo hĩndĩ ya waki wa barabara rũrĩa rũrahingĩrĩria maĩ ma mũiyũro. Maji inatoka upande wa Meru, pande gani yote inakuja inamiminika hapa hivi. Sasa ukiona hapa sasa hii yuko ukuta. Wale wa Chinese walikuwa wanatengeneza hii barabara wameweka ukuta. Sasa hapa ni kama bonde. Maji inakuja inasimama hapa inarudi mpaka inamaliza hii kijiji yote. Hamwe na uguo kũrĩ na wagagu wa mũtuthũko wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. No Esecon ũrĩa nĩ mũteithĩrĩria wa ũrigiti itũũra-inĩ rĩrĩ akiuga cioro nĩ cihũrĩte na gĩko kĩa mĩthemba yothe kĩrarera maĩ-inĩ ma mũiyũro kũndũ guothe. Zile vinyesi ambazo ziko pale zote ndio hii sasa ambayo sisi tunakanyanga hapa. Hiyo ngine ni vinyesi za watu ambazo hata ngine tena ndio ile. Sasa najua kabisa watu watakonjeka hapa. Naomba tu
idara ya afya wafike waletea hawa watu madawa. Na kwa taunine ya Garissa ahuri biashara ituraini ria Windsor maratara hathara thutha wa maĩ ma mũiyũro kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao na kũrĩa marutagĩra wĩra na kũrũgamia mĩhang'o yothe ya biashara kwa ihinda rĩa thikũ 3 rĩu. Hapa ni garage na tuko na duka ya marangi hapo na maji mengia ya kwamba hatuwezi fanya chochote kutoka juzi. Aikari marauga ona gwa gũkoma nĩ thĩna na marenda thirikari ya kaunti gũtega maĩ marĩa marorĩra thĩ na kwenja mĩtaro taũni-inĩ ĩyo. Maji imetukujia usiku, vitu zimeharibika, manguo pia hata hatuna mali ya kulala. Gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune kiugĩte makĩria andũ 20,000 nĩ mathamĩtio mĩciĩ-inĩ yao na marĩ hema-inĩ na mbairi ĩrecukirwo ya kwambatĩra o ũrĩa mbura irathiĩ na mbere na kura. Na kwa kaunti-inĩ ya Makueni mũndũrũme wa mĩaka 30 marĩ na mũirĩtu wa mĩaka 19 mahonokete gĩkuũ ciarĩra thutha wa ngari ya gũthererio nĩ rũĩ rwa Mwatine barabara-inĩ ya kuma Sultan Hamud gũthiĩ Kasikeu. Area ya mahonoketio nĩ maabitha a kũng'ethanĩra na mĩtino kaunti-inĩ ya Makueni. O maabitha a kũhĩtana na mĩtino kaunti-inĩ ĩno no marethana na mĩĩrĩ ya arũme erĩ arĩa marathererio nĩ rũĩ rwa Kavuti makĩgeria gũkĩra mwena wa Muka. Andũ 6 nĩo marerĩkana gũkua kumana na mũiyũro kaunti-inĩ ĩno ya Makueni. Na kwa Kitui ya ithũĩro maabitha a kũng'ethanĩra na mĩtino kaunti-inĩ ya Kitui ũnyitanĩri-inĩ na aikari nĩ marethana na mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 70 ũrĩa ũrathereririo nĩ rũĩ rwa Ithekethe. Angalau utampata. Seneta wa kaunti ĩno Enoch Wambua ũrĩa ũnyitanĩire na aikari mĩhang'o-inĩ ya gwethana na mwĩrĩ ũcio ũrĩtie aikari gwĩthema gũkĩrania njũĩ iria ciunĩte kumana na maĩ maingĩ ma mũiyũro. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi ni riboti yo na riboti iria iratukinyira ciĩgiĩ o ũhoro ũcio wa mũiyũro na hathara ĩrĩa ũrehete irauga atĩ mĩciĩ 61,000 bũrũri-inĩ nĩyo ĩhutĩtio nĩ hathara ĩyo ya mũiyũro bũrũri-inĩ na mĩciĩ 26,000 nĩ kuo andũ marĩkĩtie gũthamithio kũrĩ na ikuũ 37 kumana na mũiyũro ũcio na migunda 11,000 eka 11,000 nĩ rĩkĩtie kũhutio, mahiũ 7,000 nĩ marĩkĩtie kũragwo nĩ mũiyũro ũcio. Neno nĩ riboti ya rũhonge rwa mũtharaba mũtune. Nĩ njũĩ riboti ĩyo nĩ ĩraharĩrio nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ithiranĩte ciehanda thaa 3. No tũgĩthiĩ na mbere, ikundi cia thirikari na cia andũ kĩũmbe nĩ ciumĩrĩtie meharĩrĩria-inĩ ma kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mwambĩrĩro-inĩ wa kiumia gĩũkĩte. Ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Talda wĩkinyĩtie kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩguo kũhanda mĩtĩ hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Turasha mwena wa Kinangofu nĩguo kũhinyĩrĩria bata wa kũgitĩra ihumo cia maĩ. Kuma kaunti ya Nyandarua ũyũ haha nĩ Peter Mwangi. Utongoria wa Talda ũkĩnyitania na thirikari ya kaunti ya Nyandarua ũgĩte na mweke wa kũhanda mĩũngũrwa ya mĩtĩ kĩhumo-inĩ kĩa rũĩ rwa Turasha Kinangofu kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na makĩria ihumo cia maĩ. Nĩ harĩ bata mũno na ti rũrũ rwika tũrũĩtwo tũmana tũnyi tumĩta gũkũ guothe rĩ mũtũrore maĩ ndo maĩ nĩ muoyo iko nĩ kĩaugire ũguo tũtarĩ mũngera maĩ maya maraikũrũka haha ithe matirathiĩ rĩki Naivasha athũngara the maroka rĩ nĩ ũndũ wa tourism rĩ maroka nĩ ũndũ wa kĩ titiguo tũtanjete kũhanda mĩtĩ 5,000 nigetha tũteithĩrĩrie gũconserve na kũgitĩra area no ya Aberdare na njũĩ iria iturigicĩirie. Wito wa kupanda miti katika Kenya tuliweza kuchukulia tangu Januari, na hapa South Kinango tangu Januari tumeweza kupanda miti 1,186 na ni katika locations zetu zote. Tunasaidiana na wananchi wetu kupitia machiefs wetu na ma SCCs. Mũikarĩri gĩtĩ wa Talda Patrick Gĩcohi na CC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nyandarua Samuel Wachira mahinyĩrĩirie bata wa gwĩkĩrĩra kũgitĩra njũĩ na ihumo cia maĩ, makiuga kũrĩ mahũgũrũro-inĩ cia njũĩ nĩ kũracangĩra kũhũa gwacio. Na kĩrĩa kĩnene mũno mũtige kũrĩmĩra maĩ rũĩ-inĩ njũĩ-inĩ, mwagerie kwambatia nĩguo tĩri witũ ũtige kũũra. Koguo ũguo nĩ ingĩenda kuuga ũhoro wa njũĩ na ti rũĩ rwika marũĩ mothe marĩa marĩ haha ũguo.
ni turoria andu a itura riri na andu a Nyandarua county as a whole magerie muno kugitira njũĩ-inĩ nigetha matikare mage kuria njũĩ-inĩ ni undu wa kindu gitagwo soil erosion na guthukia njũĩ iria ciekuo kwoguo tukamera muno magerie kuhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũrata na environment nigetha tuhote kurora catchment area citu riparian reserve na nigetha maĩ maitũ na tĩri witũ utuike conserved. Oho CC ucio thingatite muingi wa gicigo kiu guteaniria uhandi wa miti ya minywa mai hakuhi na njũĩ na ithenya-inĩ riu mahimbirie miti ingi ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kũgitĩra njũĩ na kũnyitĩrĩra tĩri ndũgakuo nĩ kĩguũ. Ũhoro ũyũ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa komishina wa Kinangofu ya mũhuro Rebecca Muturi ũrĩa ũhinyĩrĩirie bata wa gũkuruhania andũ ethĩ na ciana nini mĩhang'o-inĩ ya uhandi wa miti. Tungihanda babu along the rivers riparian areas no tukorwo tugisave njũĩ tĩri witũ na tukorwo tugiconserve maĩ maitũ ũrĩa magĩrĩire. Tũratũmĩra the schools macukuru nĩ tũramahũthĩra partnership gatagatĩ gaitũ na inyuĩ mũkona kĩrĩa kĩrauma thĩ tiguo tondũ gĩkĩro kiugaga atĩrĩrĩ mũtĩrĩ ũngĩaga kũrora mũtĩrĩ gũthiaga atĩa no mwaka mũtĩ ũrorwo ndũrũgĩrĩrĩ harĩa thĩ nĩ ũramenya kĩ. Na watoto wetu sasa wamefunga shule. Tunaomba pia wazazi wetu waweze kufunza hawa watoto kupanda miti, manake miti pia itaweza kufunza watoto wetu responsibility kutangia wakiwa wadogo hadi watakapokuwa watu wazima. Ngiribotera Inooro TV kuma Kinangofu county-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thegio Peter Mwangi nĩ riboti ona tukiuma Nyandarua turore kaunti-inĩ ya Naikuru kuria thutha wa makiria ma mwaka ũmwe na nuthu kuma rĩrĩa tũtarũ 150 twa ategi a thamaki kuma iria rĩa Naivasha twaikirio ngono tũtarũ tũtũ rĩu nĩ tũrekereirio na gũcokio kũrĩ ene. Tũtarũ tũtũ twaikirio ngono thutha wa ene tuo gũthamĩra iria-inĩ rĩa Naikuru kuma Naivasha na kwambĩka mĩhang'o ya ũtegi kuona iria rĩa Naivasha nĩ rĩarĩkĩtie kũihũra na thamaki ikanyiha. Aningĩ wa nyamũ no twarĩrĩirie riboti ĩno. Rori ĩno ĩrĩa ĩkuĩte tũmwe twa tũtarũ tũrĩa twanyitirwo na tũgakorwo tũhingĩrĩtwo ofici-inĩ ya ũramati wa iria rĩa Naikuru makĩria ma mwaka ũmwe na nuthu ĩkinyĩtie mwĩhoko beach-inĩ ya Karagita mwena wa Naivasha kũrĩa ategi ene tuo mahũmũkĩte thutha wa gũcokerio macembe mao ma wĩra. Rĩrĩa mathire kũu matiarĩ na rũtha rwa kũingĩra koguo nĩ manyitirwo na boti makĩria ma 150 na injini ciao kĩndũ ta 200 nĩ ciarĩkirie kũnyitwo na ikĩhingĩrwo na kuma hĩndĩ ĩyo ciahingĩrirwo nĩ makoretwo makĩgerera ihinda iritũ mũno nĩ tondũ matire source ĩngĩ ya income. Samaki ziliisha hapa Naivasha, watu waliweza kukimbia na Nakuru wakati mvua ilinyesha na maji ikaweza kuruka nje. Kwa hivyo watu walipata samaki ziko huko na watu waliweza kuhamisha boti hapa wakaenda mpaka Nakuru kuvua kujitafutia riziki. Kwa hivyo ndani ya hiyo shughuli unajua kwamba park hairuhusiwi watu kuvua. Ndani ya ile uvuvi boti ziliweza kushikwa na kuwekwa huko. Tũtarũ tũtanyihĩire 150 tũrĩa tũranyitĩtwo tũrekereirio thutha wa mũnini wa president Rigathi Gachagua kũingĩrĩra kũhĩtũkĩra ofici ya mũmbunge wa Naivasha. Tuliweza kupata mainjini zetu kwa usaidizi wao pia na tunashukuru zaidi. Kwa hivyo mainjini tuko nazo, bodi sasa tumepata. Sasa nafikiri kazi sasa hapa Naivasha tutafanya bila woga. Ihoya rĩa ategi aya a thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha nĩ thirikari ya kaunti yongerere mbegũ cia thamaki iria-inĩ rĩrĩ kuona ona mũigana wa ategi nĩ wongererekete thutha wa andũ aingĩ kũrwo nĩ mawĩra kumana na mũtuthũko wa COVID-19. Sababu yenyewe ile ya Naivasha inasaidia karibu milioni 7 ya watu. Na most biashara yenye inashika huku sana ni ya samaki. Hata watu kama huo wakivutwa kazi wanakuja kwa biashara ya samaki. Kwa hivyo tungeomba serikali iongeze mbegu na ituongezee life jackets na kama wataweza watuongezee mashua za rescue in case kuna upepo, hizo challenges za upepo. Andũ arĩa makoragwo benefit na iria rĩrĩ ritũ through gũtega thamaki nĩ andũ kuma 7,000 kinya 8,000 na koguo andũ acio matarĩ no ndu mareka nĩ hathara nene mũno kũrĩ itũra rĩritũ rĩa Naivasha. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Aningige wa nyamũ.
Thengio ani gigene report yo na ihinda re mwiroreri tukwamba kumuka o hanini tu. Iyo no mbere ya mbere twarikia kumiria uguo ikarania na ithuĩ tondu twina mbere ingĩ cigana ona turi nacio. Dial star 487 star 3 hash. Nilianza kucheza na 10 bob na nikacheza na 50 bob na nikawa mshindi. Here is your check of 100,000 shillings and uzidi kujipanga na view sasa. You could be our lucky winner of 500,000 on a weekly ama 3 million grand draw. Ukuja hapa hivi tena nikupe mita 3. Utasikiaje? Utasikia mzuri sana. Utasikia fiti kabisa ya. Ukijipanga na view sasa hata wewe utakuwa mshindi. Ushinde na view sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. The Humberland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulanu barabara-inĩ ya Salagate Bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250 ũkĩrĩha cash, no ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. Can leave behind illness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepata. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana sana sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! No igire murora kana ageni nĩ matugĩtwo mwenda no igire njoke na maita maingĩ death certificate ioyagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ immediate kinsman wa mũndũ ũcio.
Gatho cia mwanya mwirore ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro ma Inooro hwaini. Tuhiuke Embakasi guku Nairobi kuria gwatinda ngemina andu hiu ceceni-ini ya guthomithia abitha a wathani wa matura ya Embakasi kaunti-ini ya Nairobi kuria endwa 32 a maabitha a borithi makuoyaga mihitwa igongona-ini ria hamwe ria uhiki riria rigwikinyitio ni mutumia wa munini wa President Dorcas Gachagua. Kuringana na arugamiriri a ruhonge rwa borithi matuite itua ria gwika uhiki wa maabitha acio mari hamwe niguo kuguciriria borithi gwika uhiki amu aingi ao makoretwo magika uhiki wa mbembe-ini na kaingi atumia ao makoretwo magitigwo na thina athuri ao makua. Jega wa Wambui auma uhiki-ini ucio na atuhariria riboti ino. Ni murori wa inanda cia bandi ya maabitha borithi makenyita ugeni aruna ao 32 igongona-ini ria uhiki. Uria tafaneirio ceceni ya kubundithia maabitha borithi mwena wa Embakasi kaunti ya Nairobi. Haha o muthigari ekwambite kuiga thi indo ciake ciothe cia wira amu muthenya uyu wira umomwe gutinda na mwendwa na kumuthuthira ngoro. Athuri makihumba nguo cia maabitha borithi kuringana na ikero ciao na endwa ao makihumba nguo ya neti, na angikorwo ni muthigari mutumia ukuhikaga niwe kwihumbaga nguo ciake cia wira, muthuri akihumba thuti. Thutha wa mahunjio riera ria cenjia na wendo wambiriria kuiguika riera-ini, o mundu akioya mihitwa iria cokereirwo ni mataro kuma kuri anene ao. I want to ask you now to kiss the bride kabisa vizuri tu. From today, leave her as my wife. It's not a babe. She's not a babe to you. She's not your baby. She is your wife. Let us use the word correctly. Pengine itakuwa ngumu lakini start practicing. Start practicing. Umezoea kumuita wewe Wajiro. Thutha ucio rwimbo rwacokereria no rita riri rietwa riao ni ririkitie kuhaicio ngathi kuma kuri andu eri mendaine na gutuika muthuri na mutumia. Mugeni wa mwanya igongona-ini riri ari mutumia wa munini wa President uria utariirie gitumi kia anyitanire na ruhonge rwa maabitha borithi kuhaririria igongona riri. Hindi iria twathie recruitment ya nakea moka me miaka 18 nginya 24, icio ni ciana nini muno icingiraga thiini wa mbiraru, na hindi iria maingira mokaga makandikithia manyina kana maithe next of kin. Ngimariria ngimoria kana no metikire together with the IG na chaplain tukiariria aria makwenda metikire kurigarize marriage niguo makorwo makigitira mutumia na ciana in case of anything. Huyu ni mzee wangu anaitwa Dan Cheriot. Tumefurahia siku ya leo, tumefurahia excellency kutuchangamsha kama sisi officers. Wakati kunatokea shida kama ya kifo, wakati tunataka kutrace mambo zetu kama benefits from insurances, from banks, from our area of work, sometimes inakuwa ngumu kufuatilia. Maana hatuna hiyo cheti ama marriage certificate. Ni kinya kuringana na arugamiriri a ruhonge rwa maabitha a borithi rigukorwo rigiteithiriria kuhonokia na kurehe hamwe family cia maabitha a borithi amu hiko ta ici iria ikoragwo igitabanio o mwaka. Ngiribotera Inooro TV kuma ceceni ya guthomithia maabitha a borithi ya Embakasi kaunti ya Nairobi, jitagwo Jenga Wambui. Next on Shambala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, sir. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Church, I have a problem.
Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wareha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marehi ma kahora. Tuhurire thimu 0746667456 kana tucerere wabici-ini umuthi ukenere discount utangitigithia. Mudhara, Kiambu County, brought in a share 40 by 80, hakuhena Buffalo Hills Estate, na thogora wa shiringi 350 cash price only. Mae, vitima na farafara njega ciekuo, site visit ne o muthenya. Ukaigirira haria weteithie exit 16, kana haria makongeni BAT, gukinya site. Hura thimu o riu 0740-533-533, kana 0717-244-244. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wateja huprefer stock zangu juu ziko tayari kuvaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stoli yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Gatho ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ ni twacokereria riu tuthie iharo-ini tumenye na kuo uria gwatinda. Timu cia Raisa Hill na Pasco Langa nicio igacemania finals ya beteka cia Chapadimba gicigo-ini kia Rift Valley mwena wa anake, nacio cia Wiyete na Trinity igathaka finals ya airetu. Timu ici inya iria ni igiri cia anake na igiri cia airetu cigateire tigiti wa final thutha wa kuhota ngucanio cia semi-final umuthi. Pasco Langa ihotire timu ya Dura ikereka-ini ria semi-finals ya mikwaji ya penalty, nayo Raisa Hill yahota mwenge. Trinity ihotire Itigo semi-final-ini ya airetu, nayo Wiyete yahota Olmolil. Anachanganya kule, anafunga goli. Stali yake ya kufunga mikataliwa. Angalia kibaba mbele cheza kama. Hebu kujeni sasa. Oguo niguo kuhana gukinyiria ithaa riri, no twina mohoro mangĩ maingĩ riu twamba kuhingicwo ni ithaa rigakorwo ri nyinyi ihinda-ini riri ria thaa 1, no thaa 3 nitukurehera mohoro maya na mangĩ maingĩ. Na oho no tugutwara kuria kaunti-ini ya Kiambu Githunguri tukumenyithie uria macani mathondekagwo kuma mari mugunda magacoka makoyo ni rori magatwarwo kuria kiganda-ini kana factory-ini kana itinga-ini kuringana na uria mugaga kwanyu, magacoka riu njira ciothe iria mageragira magithio gukinyiria kinyagia magekirwo bagiti-ini magatwarwo kuria thoko-ini ya munada ya macani kuria Mombasa.
Eo na riboti ingi nitugukurehera ciehanda thaa 3 no gukinyeria hau twambe twikira gaturumo njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nina niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, tucemanie wona ciehanda thaa 3 mũtaũri witũ na njĩra ciĩko etagwo Liz Wangari, tucemanie ciehanda thaa 3.